Ukinyandikagĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte wambĩrĩirie na kũrĩa gwa Facebook ya Kameme TV Kenya ya kwa mũndũ kĩũmbe ya Gĩchimũ Joseph, Twitter @Kameme TV Kenya @Gĩchimũ Joseph 1 ũnjĩre ũrendekithĩria mũthenya mwega wa wendo mũthenya wa ũmũthĩ na ithuĩ twĩtarũmĩrĩria gatoreki tũma tũrathiĩ Ash Wednesday koguo nĩ tũtiraheana mahũa ũmũthĩ. Tukiambĩrĩria mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ nĩmekinyĩtie wabici-inĩ cia CDF mwena ũyũ thĩinĩ wa mũbango wa thirikari tabarĩra-inĩ ya Ajira, na kũrĩa megũkorwo magĩthomithio njĩra citiganĩte cia gwetha mawĩra nenda-inĩ na magacoka kwĩyonera ũboco wao wa oro mũthenya. Mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga Wainaina wa Kĩarie arĩ mwena ũcio nĩ araranĩria na mbeũ njĩthĩ aya. Wainaina, tũmenyithie harĩa maũndũ mau makinyĩte. Aya thengio muno na kwa ihinda rĩrĩ tũkĩrĩ wabici-inĩ cia CDF gũkũ mwena wa Kĩrũgũya, gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, kũrĩa mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ magĩkinyĩtie gũkũ wabici-inĩ ici, kũrĩa magĩkoretwo magĩthomithio maũndũ makĩgiĩ gũgĩetha mawĩra nenda-inĩ na nĩyo tabarĩra ĩrĩa ĩgĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, tabarĩra ya Ajira ĩrĩa ĩgĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Na kwa ihinda rĩrĩ kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, mbeũ njĩthĩ nĩ magĩkinyĩte kwa ihinda rĩrĩ ũkĩnjĩtĩkĩ tũgĩkorwo tũgĩkenania nao magĩtũtarĩria ũrĩa maũndũ magĩkoretwo magĩthiĩ na mbere na rĩngĩ nĩkĩ maragĩkorwo magĩtanya gũkĩambia na marĩtwa maku na gĩtũtarĩrie rĩngĩ nĩ gũkorwo agĩkorwo ũkĩrĩkia thukuru na nĩkĩ gĩtũmĩte ũgĩũke gũthomithio maũndũ macio. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Eunice Regi na tũroka nĩ ũndũ wa Ajira, ũhoro wĩgiĩ Upwork na ũrĩa gũtrade ũrĩa mũndũ angĩhota gwĩthondekera mbeca ciake na hote harĩa akinyirie thukuru athiĩ kuongerera gĩthomo gĩake, na ũhoro wa ng'enda nĩ iratwarithia ta makambuni tukahota igacĩre na maũndũ manene na mahote kuonjorithia makĩria. Rĩngĩ inyuĩ ta mbeũ njĩthĩ rĩngĩ tabarĩra ĩno ĩkorwo ĩkĩmũteithia na njĩra ĩhana atĩa? Ĩgũkorwo ĩgĩtũteithia ũhoro wĩgiĩ makĩria kuonjorithia, tondũ nĩ tũrabatara gũkorwo tũgĩthoma, nĩ tũrabatara gũkorwo maũndũ magĩthiĩ mandũkĩte, tondũ ta biacara iria tũrabatara tũkĩenda nĩ irabatara gũkorwo ikĩmaketwo na ng'enda-inĩ citũ iria ta cia thimũ ta Facebook, kana marketing ũhoro ũrĩa tũrabatara gũkorwo maũndũ tũkĩmonjorithia. Koguo tuge rĩngĩ kũgerera nenda ici cia ũkinyanĩria kũndũ ta Facebook, rĩngĩ kũrĩ andũ angĩ marakorwo magĩcihũthĩra na njĩra ĩtagĩrĩire, rĩngĩ kũrĩ inyuĩ nĩ irathondeka mĩeke ya mawĩra? Kwĩ ithuĩ nĩ irathondeka mĩaka ya mawĩra, ngiuga ũhoro ta ũhoro wa ahiki na yuthi mbeũ njĩthĩ, no ngorwo na nguo ndĩrenda kwendia, ngacihũra mbica, ngacitũmanĩra, hena angĩkorwo akĩenda irio iria ciĩ mĩgũnda-inĩ no akorwo agĩbatara, so kahota gũciendia ciĩ mũgũnda-inĩ, igoka tũgacionjorithia igathiĩ ithiĩte. Aya thengio mũno, tũkĩaranĩria no ũgĩũkĩambia na marĩtwa maku ũgĩtwĩre kana gĩthomo harĩa ũgĩkinyĩte na rĩngĩ nĩkĩ gĩtũmĩte ũgĩũke tabarĩra-inĩ ĩno ya Ajira? Ho marĩtwa njĩtagwo Karanja, thukuru ndĩkĩrwo mũthomo ngĩkinyĩte high school ndakĩrĩkirie. Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte tũkorwo tũkĩingĩra online marketing nĩ ũhoro wĩgiĩ gũtirĩ mawĩra, mbeũ njĩthĩ ndĩrĩ mawĩra, ningĩ ona mawĩra marĩa maronekana marabatara gũkorwo wĩna maũndũ maingĩ. Rĩu at least ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩtũteithia, mbeũ njĩthĩ nĩ gũkorwo ĩ indo mũno, nĩ gũkorwo ĩ bata mũhimu mũno harĩ ithuĩ. Koguo rĩngĩ tabarĩra ĩno ya Ajira nĩ ĩrakorwo ĩkĩmũiga busy na rĩngĩ nĩ mũragĩkĩhota na mwakĩhinya kompiuta ĩyo mũndũ agĩkorwo agĩkĩona mbeca? Nĩ ĩratũiga busy mũno na ndũrakora mbeũ njĩthĩ rĩngĩ ya indo maũndũ-inĩ matarĩ na bata, ĩ busy kila mathaa ĩgĩetha mbeca. Aya thengio mũno, tũgĩkorwo tũkĩaranĩria na ũrĩa ũgĩkoretwo agĩkĩmathomithia. Rĩngĩ na haca nĩ ũkĩambia na ũgĩtwĩra hihi nĩ harĩ rĩngĩ andũ maragĩkorwo magĩkĩhinya kompiuta-inĩ mũndũ agagĩkorwo agĩkĩona mbeca, na gũkĩra mbeũ njĩthĩ magagĩkorwo magĩkĩyumĩria gũgĩkorwo gwĩthomithio maũndũ maya ma Ajira? Marĩtwa njĩtagwo Nation Kĩnyua, nĩ tũkoretwo tũgĩthomithia ayuthi aitũ maũndũ ma Ajira, nĩ ũndũ ayuthi thaa ici tũyaga kũmarora nĩguo mekũra, na ihinda rĩrĩ nĩ tũkoretwo tũgĩtrain ayuthi aingĩ ũrĩa kwahoteka, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo twĩna training na nĩgetha tũhote kũmathomithia ũrĩa mangĩhota gũthondeka mbeca online. Na thĩinĩ wa training ĩno nĩ tũramathomithia maũndũ ma digital marketing na content writing,
kuria mekubota kwirugamirira na methe kindu kiao mategutegemea muciari. Na ringi mundu ngikorwo akiuria ringi Nation mawira maya makoragwo makiuma ku mawira maya muroiga marangiuka online mawira maya makoragwo makiuma ku? Mawira maya makoragwo makiuma kuri andu angi me mabururi manja na no ubeo wira wa kwandikira kambuni fulani a project na thutha woguo ni uguteithika na maundu aria ureka na pia no ukorwo githoma design whereby ni uguthomithio kuthondeka design no wike advertisement cia mikawa na kana advertisement cia macukuru through the design. Muno twiko tukinero kirugameire wabici ino ya Mũmbunge Gacoki Gĩtare ringi mathi tukiambiriria mbeũ njithi ya mwikoretwo mukimateithia na njira hana ati niki kio mwikoretwo mugikimahe ringi macini marangiuka nacio kana macini maragicororo guku? Macini iroguku Kirũngũ ya Central Kirinyaga Central obicini ya Mheshimiwa Gacoki wa Gĩtare. Mheshimiwa witu ni anyitanĩire na mbeũ njithi muno ni mundu endete mbeũ njithi na ni arenda kumateithia matuike maguteithika. Na ringi ndeto ino ya ajira ni koretwo ikiherania mbeũ njithi na ringi maundu matagĩrĩire ringi gukorwo makĩingĩra cigota cia wĩki na ũhũthĩri-inĩ wa ndawa ringi na njohi itagĩrĩire. Ũboro wa digital writing kana gwĩka mawĩra ma online ni mateithĩtie mbeũ njithi muno tondu mathaa maria maingi me busy makiruta mawĩra ma kuona mbia online, koguo ni maratigana na maundu maria ma waganu ma kunyua njobi ma kuruta mawaganu maingi magakorwo me busy na Kirinyaga Central itu ikathii na mbere wega. Aya, thengio muno ciagitagwo Matthew akiri murugamiri guku wabici-ini ya Mheshimiwa Gacoki wa Gĩtare gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya Gatagatĩ na no aikigwa ati mbeũ njithi ni makĩhota gwĩthondeka mĩeke ya mawĩra gũkĩgerera maũndũ maya ma online writing kana digital marketing kuria magĩkĩheo mawĩra nĩ kambuni gĩtiganĩte na magĩkorwo magĩkĩonera mbeca, koguo gũkĩrĩ arĩa magĩkoretwo magĩkĩũria hihi gũkĩringana na ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto ĩkĩgiĩ andũ magĩkorwo magĩthũkũma gũkĩgerera kompiuta. Aya nĩ maragĩkigwa atĩ gũkĩrĩ na handũ marakĩhihinya na ndora icio igagĩkorwo igĩũka kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya Gatagatĩ gũkũ nĩ mwena wa Kĩrũgũya kĩa gũcokeria mwaro mwena waku wa studio. Tuguthuke ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa magana ma etĩkia a kanitha wa Gatoreki no mathiĩte na mbere na gũkũngũĩra mũthĩ wa gatatũ ka mũhu. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa ihingo rĩa wĩnyerekia na Ndegwa wa Gathũngũ nĩ anyitanĩire na etĩkia a kanitha wa Gatoreki wa Cathedral taũni-inĩ ya Mombatha. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tuone meharĩria maya ũrĩa mahana ma ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia. Ndegwa wa Gathũngũ geithĩka tũmenyithie maũndũ mahana atĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you muno wiko studio gathie na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa gĩcũa-inĩ na makiria ni thiini wa kaunti ya Mombatha na muthenya wa umuthi Drumeni iramurika gatatũ ka mũhu kuria twikinyitie thiini wa kanitha wa Gatoreki wa Cathedral taũni-inĩ ya Mombatha kuria etĩkia mathiĩte na mbere na gũkũngũĩra na kwambĩrĩria ikereka rĩao rĩa kwĩnyerekia nĩguo hihi makorwo magĩtwarithia ũkristo wao na mbere. Na nĩngwenda twaranĩrie na amwe arĩa megwĩkinyĩtie kana mekinyĩtie thiini wa mitha ya gatatũ ka mũhu thiini wa kanitha ũyũ wa Cathedral, hihi makorwo magĩtũtarĩria na kinyi nĩkĩ megũkorwo magĩtĩtĩrithia muno makĩria thiini wa ikereka rĩrĩ rĩa wĩnyerekia. Na asante sana kwa kubali kuongea nasi hapa Kameme TV. Pengine ningeomba uanze na majina, utueleze pengine tumeanza safari ya kufunga, pengine wito wako ama ni nini la kujivunia wakati huu? Okay, leo ni Jumatano ya Majivu na Jumatano ya Majivu huwa ni kipindi cha kuanzia Kwaresma ambacho kinakufunga na kuomba na matendo ya huruma. Kwa hivyo tumekuja hapa misa ili tukaweze kuanza kipindi hiki, na sisi kama Wakatoliki huwa tunajifunia kipindi hiki manake ni kipindi ambacho kinaturegesha kwa Mungu. Manake sisi ni wenye dhambi. Huwa tukipakwa majivu tunakumbushwa kwamba sisi ni mavumbi na mavumbini tutarudi. Kwa hivyo huwa tunapakwa majivu ili tuweze kuanza rasmi kipindi cha Kwaresma. Asante sana mama, nitakuomba karibia hapa uanze na majina. Huu ni wakati wa Kristo wa Katoliki, tunaambiwa tukumbuke ambao wasijojiweza. Pengine hii neno utakuwa unalipeleka mbele. Kwa majina naitwa Medright Onjoro. Huu ndio tumeanza rasmi Kwaresma na ni wakati wa kujinyima. Kama ulikuwa una upendelevu fulani, unaweza upunguza ukamsaidia asiyojiweza. Ni wakati wa na ni wakati wa kujirudia, ni wakati wa kutubu. Shukran.
Asante sana. Tusikize mama mwingine hapa, uanze na majina na pengine pia kama Wakristo huwa tunaambiwa tuombee nchi. Pengine wito wako ni upi kwa viongozi wa nchi? Kwa majina anaitwa Sapiensia Hekima. Tumeanza hii safari ya kujirudi kwa sababu sisi ni wadhambi. Nikiongea kuhusu kuombea nchi yetu, kuna mambo mengi yanaendelea, ufisadi. Maisha yamekuwa magumu sasa hivi, hasa kwetu sisi wananchi wa hali ya chini. Tunaomba rais wetu Mwenyezi Mungu aweze kumgusa, acha hasa hichi kipindi cha Kwaresma cha siku 40, Mwenyezi Mungu aweze kumgusa moyo wake ili aweze kuangalia wale wanyonge katika maisha wanaokaa, wengine ni duni, hawawezi hata kupata chakula. Kwa hiyo tunazidi kuombea nchi yetu ya Kenya. Asante. Asante sana. Tumsikize kijana hapa alafu tutatatamiza na mzee wangu pale. Pengine vijana wengi hawana kazi ama ajira. Pengine wito wako kwa vijana wakati huu wa Kwaresma ni upi? Wito wangu kwa vijana wakati huu ni kuwa tumrudie Mungu. Sababu Mungu ndio mpaji wa yote. Hata kama hatuna kazi, inafaa tunakuja kwenye ibada. Tumombe Mungu atusaidie katika hali ya kupata hizo kazi. Sababu tukikaa manyumbani hatujajiunga katika masuala ya kiroho, hiyo unaona tunazidi kupotea kama vijana. Haswa hapo Mombasa, nazidi kutoa wito kwa vijana wenzangu wakuje tuzidi kupata maombi. Katika hali ya kuomba pia tunazidi kuwafungua macho wale viongozi wetu kupitia neema ya Mungu. So vijana wakuje ibadani. Yeah. Asante sana. Mama, tusikize neno lako moja. Namshukuru Mungu hasa kwa ajili ya siku hii ya leo. Ni nafasi nyingine tunapata sisi kama Wakatoliki, hasa tunapoanza mfungo wetu. Unatupatia nafasi nyingine ya kujirudi, kujitafakari katika maisha yetu na kutenda mema yanayostahili na kutembea na wengine katika imani na kuwaongoza wengine kuweza kujua imani. Asante. Asante sana. Tusikize wa mwisho hapa, tutakuomba uongee kama mzazi. Tuko katika kipindi ambacho wazazi wako mbioni kutafuta hela na maisha. Pengine wamesahau kushika familia zao. Pengine wakati huu ndo mwafaka wa wazazi kukumbuka familia zao. Kwa majina naitwa John Joroge. Ni kipindi kingine tuatiwa na mama kanisa, hasa sisi wazazi tuweze kushirikiana na watoto wetu katika hichi kipindi. Tuweze kusali kwa pamoja, hasa Rozari Takatifu, na pia tuweze kuhudhuria ibada takatifu ya misa tunapopata nafasi, ili tuweze kujengeka kiimani, tuweze kupatia watoto wetu mwelekeo katika maisha ya kiroho na hata ya kimwili. Asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Naam, mwiroreri wa Kameme TV ashuni amwe aetikia aria mekinyitie thiini wa kanitha uyu wa Gatoreki wa Cathedral town-ini ya Mombasa magithie na mbere na kuga ati gaka ni kahinda ka kwinyerekia karia megukorwo makihunjia thayu kuhoera bururi o ndumwe na gutigirira ati ni marunga icuri na makiria hari mbeu njithi o ndumwe na kunyitirira family ciao. Kuma kaunti ya Mombasa, ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu, Njoki Mwaro kuriwe wiko studio. Thengio Ndegwa ri gatatu ka muhu ihinda ria kwambiriria kwenyerekia kuri etikia Gatoreki. Tugithie na mbere kuma tabarira ya ajira ya rugurio mieri eri mithiru kure mwena wa Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia, makiria ma ayuthi ngiri imwe ni magunekete na mathomo ma computer kurekodi nyimbo citiganite hamwe na mathomo mangi matiganite. Ni mubango utugiritio na njira nene ni ayuthi aya, na makiuga ati miturire yao riu ni gukorwo na ugaruruku munene muno makiria matuko meguka. Mwandiki witu Francis Wawira akoragwo kuria Nyahururu na Laikipia hingo ciothe. Wawira, tumenyithie uria mubango ucio urateithia mbeu njithi. Thengio makeria ndirakwamukira wega emoko kuma guko mwena wa Nyahururu thiini wa kaunti ino ya Laikipia. Oguo wagikoro gitariria ni mane ati arutwo kana mbeu njithi kuma mwena uyu ni makoretwo magunikite na njira nene kuma mubango uyu wa ajiri ukorwo kiambiririo ni thirikari ya kaunti ya Laikipia unyitaniri na honge ingi cia guteithiriria mbeu njithi. Ni mubango ugikoretwo ugiteithira mbeu njithi na njira nene toguo uragikorwo kiona thutha wakwa ni ayuthi maragithoma maundu matiganite ma uthuri wa nenda cia ukinyaniria, undu uria makiukenereire na njira nene na kumana na uguo ngwenda tukorwo tukinyitirana nao
nao haha hihi makorwo magĩtũtarĩria mathomete maũndũ maigana atĩa, hihi mũbango ũyũ ũkĩte kũhatũra ayuthi na njĩra ĩrĩkũ. No wambe na rĩtwa rĩaku hihi ũcoke ũtũtarĩrie kuma mũbango ũyũ wambirie maũndũ makoretwo mahana atĩa. Ha marĩtwa njĩtagwo Isaac Mũnio, niĩ mũrũgamĩrĩri wa facility ĩno ya Laikipia Ajiri Center. Tuge ũndũ wa mbere nĩ gũcokeria county government ya Laikipia ngatho, na mũno tũgacokeria mũgathe Governor Joshua Irungu nĩ tondũ wa gũtũrehera facility ĩno thĩinĩ wa Laikipia. Nĩ kaũndũ atwĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa twamũthuraga, akiuga twamũthura nĩ agatũrehera facility ĩgũkorwo na studio, koguo nĩ tũrĩ akenu mũno makĩria. Na pia nĩ atwĩrire nĩ agatũrehera ICT hub, na mũngĩrora hau ũguo hena arutwo marathoma. Oguo no gũcokeria ngatho mũrũgamĩrĩri mũnene wa department ĩno ya yuthi nĩwe Jacinta Kore, ũrĩa ũkoretwo agĩtũteithĩrĩria na njĩra ĩmwe ya mwanya. Kuma mũbango ũyũ wa Ajiri ũrugũrio mĩeri ĩrĩ mĩthiru nĩ tuhotete kũ register arutwo ta 1,000 ũguo, na registration bado no ĩrenderea. Wa mbere twambire tũmaganĩtie na cohort 2. Cohort ya mbere na arutwo 150 na ĩngĩ ĩna arutwo 150, koguo nĩ arutwo 300. Na wa mbere twamathomithia computer packages nĩ tondũ aingĩ maraumĩra thukuru, na kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmaharĩria ũhoro wa computer na ICT. Wa kerĩ nĩ tũkoretwo tũnyitanĩire na andũ angĩ a wendi mwega ta Red Cross. Twina ICL, I Choose Life Africa, arĩa makoretwo makĩmabundithia ũhoro wa mental health, magabundithia ũhoro wa sexual health, o rĩngĩ nĩ marabundithio ũhoro wa career guide. Nĩ tũhotete kũnyitanĩra na bengi ta Equity arĩa magũkorwo makĩmathomithia ũhoro wa financial management. Yes. Reke makĩria, thengiũ makĩria, reke tũkorwo tũkĩnyitana na mũthuri wĩ haha, no ũkorwo ũkĩambia na rĩtwa rĩaku ũcoke ũtũtarĩrie ũhoro wa production ya nyĩmbo ĩkoretwo ĩhana atĩa kwa ihinda rĩrĩ, nĩ andũ aigana mũhotete gũteithĩrĩria kũruta nyĩmbo? Okay, hamarĩtwa njĩtagwo Anthony TJ, ũguo nĩguo njũĩkaine, na niĩ nĩ producer wa Ajiri Studio gũkũ Laikipia. Na gũkũ nĩ gũkoretwo na talent mũno, ayuthi gũkũ mena talent mũno, na nĩ hotete kũrekodi ayuthi aingĩ mũno, na nĩ andũ mena nyĩmbo njega mũno. Na tũgagĩcokeria mũno thirikari ya county nĩ ũndũ wa kũhota gwĩciria ũhoro wa ayuthi aya a gũkũ Laikipia. Yes, na kũmahingũrĩra studio. Yeah. Thengiũ makĩria, no tũkorwo tũkĩnyitana na mũini ũmwe nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria. Hihi no wambie na rĩtwa rĩaku ũtwĩre thabarĩ yaku ya ũini nĩ maybe nĩ wagĩte njĩra ya gũkorwo ũkĩina rwĩmbo, no nĩ wateithĩkire na nĩ ũgũkorwo kwĩra ayuthi makorwo magĩũka gũkũ nĩgetha makorwo magĩteithĩka na ndeto ta ĩyo? Thengiũ mũno, marĩtwa makwa nĩ Esther Njeri wa Njũgũna. Ũndũ ũmwe ingĩenda kuga nĩ atĩ wa mbere nĩ gũcokeria ngatho Governor witũ Joshua Irungu nĩ gũtũhe kanya gaka. Nĩma ta rĩu harĩ niĩ nĩ thĩnĩkĩte mũno mĩaka mĩingĩ mũno, na ngagona mbeca cia gũthiĩ studio kũruta rwĩmbo, no ngakenera Ngai na gũcokeria ngatho Governor witũ nĩ gũtũhe kanya kau nĩ ũndũ ona nĩ hotete kũruta nyĩmbo kadhaa, na ona rĩu ningĩ ngahota kũmenya kũruta nyĩmbo cia quality njega ona gũkĩra ũrĩa hihi ngĩreciragia ingĩrarutire. Na rĩu ningĩ tugacokia ngatho nĩ ũndũ nĩ andũ aingĩ ayuthi wenzangu arĩa makoretwo na kũu nja na gũkũ mashambani matihotete kũgĩa na kanya kau ga ku-explore na kuona handũ mangĩrutĩra nyĩmbo, na njuge twĩna taranda nyingĩ mũno, na Ngai angĩtũhotithia tũthiĩ na mbere tũgũthiĩ na mbere kũruta nyĩmbo nyingĩ mũno. Hakwa ona no ni subscribe YouTube Esther Hadasa, na nĩ njũĩ nĩ mũgũkena nĩ nyĩmbo icio. Thengiũ makĩria, no ũkorwo ũkĩnjĩtĩkĩria tu ndagĩka ĩmwe tũkorwo tũkĩnyitana mwanake wĩ haha ũtwarĩrie kĩrĩa ũkoretwo ũgĩthoma thĩinĩ wa gũkũ thĩinĩ wa Ajiri ĩno, na ũndũ ũcio ũgũteithĩtie na njĩra ĩrĩkũ mũtũrĩre-inĩ? Hamarĩtwa njĩtagwo John Ndirango, ndĩ mũrutwo wa Ajiri Center, na ũhoro ũyũ wa computer nĩ ũtũteithĩtie mũno ta mbeũ njĩthĩ. Wa mbere ta niĩ ngĩũka gũkũ niĩ ndiamenya kũhũthĩra computer, ndiamenya ũhoro wa nyenda cia ũkinyanĩria, no ndoka gũkũ rĩ, ũndũ wa mbere mahotire gũbundithia maũndũ maingĩ kũhusiana na computer, marahe knowledge ya ũrĩa ona ingĩhota kũearn mbeca ngĩhũthĩra computer ici, handũ ha ngorwo ngĩthiĩ nja kũruta mawĩra maya mangĩ na ndĩna thimũ hau na no ihote kũndeithia wĩra-inĩ wakwa. Na mũno mũno no nyende gũcokeria Governor ngatho nĩ gũtũhingũrĩra center ĩno. Center ĩno nĩ ĩtuĩkĩte ya gũteithia anake aingĩ, ũndũ ithuĩ aingĩ haha nĩ arĩa tumĩte cukuru, na wa mbere tũtirĩhaga gũka gũkũ,
kiria station ino ni bure na mbeca iria tũngĩrathiĩ kũhũthĩra na kuthomithia kompyuta kũndũ kũngĩ rĩ maratũteithia tũga save up nigetha mũndũ akĩrĩkia haha rĩ akahota gũkorwo na diversity ya next move ya okorwo nĩ gũthiĩ gũthomera kĩndũ tofauti harĩ cukuru ĩngĩ. Thengio no agĩkĩigua ndeto ĩyo njega ayuthi magĩkoretwo magĩteithĩka kũruta nyĩmbo gwĩka maũndũ matiganĩte gũthoma kompyuta na maũndũ macio mothe maragĩkorwo nĩ mabure gũtirĩ mbeca maragĩkorwo makĩrĩha ũndũ tugakiuga atĩ nĩ ũrateithia mbeũ njĩthĩ na gĩkĩro kĩnene nĩ ũndũ wa mahinda ndũreke njokie mwarũkũrwe mwena wa studio kuma gũkũ Nyahururu thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia handũ-inĩ ya Kameme TV ni njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira kũrwe mwena wa studio. Gatha Mwangi wa Wawira kuma kũrĩa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia mũbango wa Ajira. Tũgĩthiĩ na mbere cikaro cia kũngania mawoni ma mũingĩ megemaine na watho wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHIF no cirathiĩ na mbere gũkũ Nairobi. Mũthenya wa ũmũthĩ mĩhang'o ĩno ĩratwarithio na mbere mwena wa Botera gũkũ nĩ Kayole Dandora kaunti-inĩ ya Nairobi. Tũnyitanĩra na mwandĩki witũ wa Boi wa Njũgũna nĩwe ũrarũmanĩrĩra na mĩhang'o ĩno yothe ya mawoni megiĩ mũbango mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ atumenyithie mũingĩ ũrauga atĩ nĩ maretĩkĩra kana hihi nĩ mararega. Wamboi angĩkorwo nĩ ũranjigua tumenyithie mũingĩ mawoni mao mahana atĩa. Nĩ wega gũkũ nĩ mwena wa Botera kaunti-inĩ ya Nairobi kuria thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩgĩkoretwo ĩkĩũngania mawoni ma mũingĩ ũgĩtigĩrĩra atĩ mũtaratara wa SHIF wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ wagĩkorwo ũkĩhĩtũkio na ũmũthĩ megũkĩrokete mwena ũyũ gwetigĩrĩra Akenya nĩ maruta mawoni mao na kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda twaranĩrie na ũmwe warĩa magĩkorwo magĩthomithio atũtarĩrie nĩ mamwe ma marĩkũ akorwo agĩthoma. Twĩre rĩtwa rĩaku twĩre mũtaratara wa mwerũ wa SHIF wathoma na wawona na njĩra ĩrĩkũ? Okay, harĩ twanjĩtagwo David Mukundi kuma Viwandani na nĩtũkire gũthoma ũhoro wa mambo ya NHIF na ti mũtaratara mũru angĩkorwo ũgũthiĩ kũringana na ũrĩa matwĩra. Ĩni woni waku nĩ ũrĩkũ kũrengwo 2.75 ũkĩringithania na NHIF? Gwĩciria kũnengwo 2.5 nĩ mbeca nyingĩ mũno he mũrĩmi mũnini, especially tarĩu ũngĩrora kũrĩ andũ makorwo makĩ earn less than $1 a day. Koguo icio nĩ mbeca nini na nĩ mbeca nyingĩ mũno mũndũ arengetwo mbeca icio. Nĩ ũraũnyita mbaru? No ndĩũnyite mbaru angĩkorwo nĩ ũgũthiĩ na mbere, angĩkorwo nĩ ũgũkorwo wĩ mũbango mwega. Tena he andũ mangĩkorwo makĩhinyĩrĩrĩka mũno thĩinĩ wa mũbango ũyũ, andũ arĩa metagwo people living with disability. Tondũ ũngĩrora andũ acio people living with disability makorwo na mathĩna maingĩ mũno tondũ o enyewe makorwo me more than mũrwaru ũcio makorwo makĩrora. Yes. Reke ngorwo ngĩaranĩria na Mũkenya ũngĩ ũmwe akorwo agĩtũtarĩria woni wake nĩ ũrĩkũ wegemaine na mũtaratara wa SHIF. Tuanza na jina yako, maoni yako ni yapi kuhusu SHIF? Mimi naitwa Steven Makanga. Mimi naitwa Steven Makanga, mkaaji wa Mbotela. Kulingana na maoni yenye tumepata saa hii ama kulingana na hii bima ninaona wale watu wa chini wataumia sana kwa sababu haijatoa uwazi yenye huyu mtu wa chini atafanya nini, atafaidika, kwa sababu tunapata ule mwenye ako kwa payroll na ule mwenye hayuko kwa payroll they are just the same. Hii 2.7% wenye wanasema hakuna pale wameindify ya kwamba hii nini itakuwa ya bure. So mimi naona serikali tuna kitu imeficha ambapo ule hustler wa kawaida ataendelea tu kuumia, kwa sababu hata hiyo bima ingine ya mwanzo NHIF tulikuwa tunatoa 500 but tulikuwa bado tunaumia. So unless wakuja na another way.
acio no amwe a Kenya aria makinyitanire gugikorwo makiheo mathomo maine na mutaratara uyu mweru na kwa hinda riri twauma haha tugukorwo tugithie mwena wa Dandora undu mwena wa Kayole gugukenyi kuria mathomo maya maragi kana mawoni maya maragithie na mbere na gukiunganio no kwa hinda riri gukorwo ngicokia mwaro kuri we studio. Aya, thank you Aboi hari guko mucii munene wa Nairobi agithunguka mubango mweru wegie urigitani mubango-ini wa SHIF. Twambe tuikirie ro hanini ngicoka ni tuguthie na mbere na kuhungura matura ngicokaga na ndumiriri ciaku ndirona andu mena maoni matiganite mega maina na muthenya wa umuthi muthenya wa wendo tanyandikira no ukiendekithirie umwe kaneri muthenya mwega uyu wa wendo. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke.